Asante sana. Oh yes, etagwo Mwasti. Ai ndira mukurino hau akimwira haza mwado nigukia wana. Honeke ndaga koka. Azoka kaiga hau ataka ararotete ciathire ciikuru kiria ngame ngari ni. Anga no hikia ngoro ngitwa anga no na ngari nyingi mai. But it is not a joke, especially mahinda marari ho. Thaa ici no mundu no ateithio ni social media kuhikia mukurino. Kahinda karari ho ri. Kwa ndaro kurahiganagio ni nene. Tondu no nginya ni raini. Akoro no nginya ko mukurino. No nginya ni raini ya mabiriri. No ngionire mundu ni mukurino ni ahikire mundu tare mukurino. Yes. Kana mundu mukurino ni ahikia mundu tare mukurino. Yes. Ni kuroneka atakeheka undu gatigarite kidogo. Utepetevu. Yes. Especially thini wa kihonoko. Tondu wambe menye tari gukotho gwa ari mukurino ri. Baba nyote ke ari mukurino na mamu ari mukurino. Wekiraga kofia we mwana. Wathiana kofia ka we thukuru. Kuma class 1. Kofia wekirago we mwana. Wathiana. Ona leo no mekiraga. Kofia kau. Yes. Na nginya kaire tukagekirwo kofia kari. Kau. Magithie thukuru. Ucoke ungenjira atiri mundu ucio na kona okiri. Kumugarura ngemurutia. Ndungihota. Na nikiona aba ithe mai. Riu thaa ici ni kwega. Urabatara woe namba yake muikia muhari umwe mwega. Akakwira ni sawa. Muikia muhari umwe mwega. Na no marakirorera itagwo TikTok. Nikuga atiri mane ikiririe kou. Ai miaka 2000 gucoka na kou uguo mbere ri. Manaita zire. It was very difficult. Very difficult. In fact, don't go approach muhiki ucio by the way. Very difficult. Yes. No mukurino. They were very strict. Yes. Also. Ona nginya kwariria we ugithi amenya urenda kurora akamwena kau kaoro wa mapenzi. Ndage kwenda te. Hata ona ndoge kwa chance ona kanini. Ndage kwenda te ni tondu wape menya atirire. Engeka kaundu kanini uguo. Sade githomo-ini. Andi githomo-ini sade. Laini ahota gucomoka na anikwo. Social media hidio. Video akiri live. Niko kanire idea kauma aga etona retwa ngo kaube. Exactly. Na kota ukoro horo muhiu muno by the way. Yes. Maudu maseja atiru nowadays. Todo by the way ona. Ko ni kuikania na hikania tha ici ri. In fact na ndire mundu igetigira riu. Asa. Ni mujaruo ka ni mumiru ka no. Fata ni ngorwo na namba ciake ciake. Cia thimo. Ukamuikia mistari ko. Exactly. Yes. Wamuikia mistari akiri ogu. Na kaga guikaga gucokeria. Communication ikakona ria kaja. No irathi na mbere. Na mundu ucio mugicemania by the akoragwo ororoete. Ororoagio ni miraini akorwo ororoete agiuka. No ta imagine uracemania na mundu na okumugeithia tu by the way na ni ngeithi. Ukaigua ni muhehu. Ngeithi icio ni hehu ni iria ciaragwo ndaru. Hehu. Yes. Wanyita. Very cold. Na ni hindi oru tondu nake na kiremba. Na no akana ruwe na mabiriri. Ndakora mahinda marariho. I'm telling you. Baby icio cia kurino. Irahikagio no akurino. Nima. Mabio. Ikagio na kurino angi. Kaida karariho. Yes. Kurari very hard. No riu ri. Na maundu ni mahuthite muno. Social media la thimo. Kauthiria maundu. Wathari ukonara. Oyo akonara bali uguo. Akona bali. Ngamikira mustari na ga guikiria. Tene rari laini. Laini cio by the way no ngiro ngithia ithomo icio cia kurino ri. Ithiete ikunderete ona laini icio cia nye. Citigarete gicagi ne pio kore gicagi theini. Goko town ri. Akandu matiraigwo nyamo icio itira ikuruka. Ndungirathirwo ni inya muno. Ona ire gicagi ndio ngithikire. Ndungirathirwo. Ari Kenya na guko social media. Mutumio uyo ugane laini ni yoka. Akauga ati roho uga ati uhingirerio nja wa kanitha tondu woka wi mucerere. Ijo ciali ciatele. Ugo ndungiigiriria mundu no wina kibeti. Yo laini ndekinya. Ona nie ngiuka no ngire. Let me tell you. Nona mahinda maria marari matene tutare miaka ya 2000 gucoka na thutha. Yes. 2000 gutanagia thimu. Andu aria mahikitie kurino mundu tari mukurino. Ni mangiatarirwo. Merwo maumire haria by the way. Yes. Wanyita. 2002 gucoka na ku. Na matingeganire reception ya thibitari. Ni kunyiha. Yes. Very few. Gucoka na ku.
no le uda isire isi ginya methori yes mutumia ake ni mukurino na methori mo kire ni mo le yes ko ne tana hatire muru ke amwaririe kwa jana uiro ucio wake ona mundu wa kuria uyu murata waku uriku o murata witu mukurino ko kwa TV wa TV kwa mukurino etagwo kwa Kameme TV ukaga Friday wa Janet wa Janet ina githeti kwa rero kwa akata kire mukurino no marathi megete mahuthite macenjetie yes ko ne tene wa Janet akenyiterire mukurino kena ndate kwenda to ni raini na ni okaga kau ucio woya tu waku ucokia mutumia wenu ni raini aithie comoke kuria yes iwe ng'ania ni mukinya ni muiganu na no wakata na guti undu mwekaga mbaithe no kuoyana koguo korwo acai mumehu nao no akurino nimekumĩrwo na kũmeria matameterera rini yao maundu na liberation ile yokire na kĩrĩu na andũ ũhoro wa gũtaũkwo ũhoro wa Ngai exactly nginya akurino ni matuĩkire so much liberated liberation yũkĩte ho na thimũ na rĩu makahikia nginya na andũ arĩa marenda ti ũhoro wa kũhikia na nĩ ndũramenya wega kana ndũramenya wega tũngĩmenya wega ahota gũkũnengera mũndũ ũtũre wĩnyarĩrĩte we ũgĩthiĩ na gũkĩna ngobu na kũu kabamĩrĩ kau ũguo karĩ mukurino muthuri mutumia tha ici nĩ hĩndĩ ciana irarega kuoha iremba ona kata yes makinya rĩu nĩ tugereke rĩu mwana nĩ ambĩrĩria kwĩmenya kwĩmenya akaruta na kobia akaruta na ũkona rĩu nĩaga gũthiĩ gũthoma kĩu gĩthomo exactly na tarĩu ona ũngĩrora rĩ ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ ona akurino nowadays rĩ nĩ mathiaga nginya kanitha ici ingĩ comfortably yes wanyita to nginya korwo atĩ kanitha ĩrĩa arathi nĩ ya ngũrino mathiaga comfortably muno by the way kanitha ici ingĩ by the comfortably ona ũgakora na wandu matarĩ iremba marathoma kanitha-inĩ icio cia gĩkũrino comfortably rũhe kanitha ũmwe nyendete mũno na hawa ithaka rĩmwe nĩ thiaga nĩ wanyitana nĩ wa gĩkũrino by the na nĩ thiaga na tũgũthoma wega na gũtirĩ handũ ũkũigua atĩ tondũ ndũhete kĩremba nĩ waigua wĩ discriminated tene rĩ akahota mũndũ ndũngĩathire wathiĩ nĩ ũkũria ũrenda kũohwo kĩremba rĩ ũguo mwana ngaraina atĩ agacama twĩ kamũirĩtu gaka mũkũrino aka icio ng'ano ndangĩakorirwo nacio kahinda kararĩa arutĩte mũkũrino kũ akorirwo marĩ ũrogĩoka wĩ mũkũrino very rare ũtuĩka atĩ nĩ wamona ai no rĩu rĩ thima ũkĩrĩo ningĩ nao makĩohanĩtie na gĩkũrino no tiakũrino kũu nĩgetha tukũ nĩ kwĩyohania toguo nĩgetha one gacĩra ga kwenda kwagana kana kwĩhia exactly agetua nĩ mũkũrino nĩgetha athũkũme agathũkũma tu tarĩu ũngĩtuĩka atĩ harĩa rendi gũkona-inĩ ũngĩona mũkũrino ũranyua hau mena mũndũrũme rĩ nĩ matũmagĩrwo mũno andũ acio baithe ũkĩigua ta mũtũmĩre ũmwe nyone mwenderia ũmwe ĩno ti mũkũrino ina rä mwe njå ä å kumbairia akire mũkũrino ndenda kwarä mũkũrino no rä wokaga agoka nyitä te må ci wakori aiandä ka wanyua ä takå rä ro mole kanä kå nyua ä ko gä gä a kåhoya njoi gäake warogo ti kiremba kĩrĩ gĩtambaya gĩake nĩ kũrĩ difference ya kĩremba na gĩtambaya ũcio gĩake gĩkoragwo gĩgĩtambaya no gĩtambaya kĩa white nĩ woha ũguo rĩ exactly ũgacoka wamũkora nyitĩrĩire mũcuba rĩ na walebi makorwo marĩega mũna maigaga atĩ ta mwĩkĩri nĩ enderio tuo nĩ akĩmeria no hingũre tuo nĩ akĩmeria nĩ ma nĩ aranyua akamuhe ng'ano akamutherekia mũkamũgũrĩra njohi yes angima kũndũ mũrĩu na hũthĩrĩte ona teni yake wamũkora rũciũ handũ hangĩ wahota kũmũkora ningĩ handũ hangĩ athiĩte ageka ũguo kĩrĩ gĩtambaya ohire gĩtambaya kĩa white mũtu ũcio kũrinwo matanahingũka maitho wega rĩ mũkũrinwo ainithagia nyĩmbo cia ndaci ateithũrirwo nĩ karangu nĩ wamũteithirie kũrinwo angĩmendaga kũmũraga kũina nyĩmbo cia ndaci that is how deep gĩkũrinwo kĩarĩ rĩu ona amwe mena sound tarĩ ma DJ mũndũ marathiĩ ĩyo nĩ
kuri go gwetha guthie na mbere uthii wa na mbere tondu kira githukagia mundu ri ndikire kiingiraga thiini wake nikire kiumaga thiini wake that's what defines a man nikio kimuthukagia wanyita riu koguo ri na ningi mukorino ni mukristiano au kamzi ati nie no ndekererio njike maundu na nyonwo nginya ngingira rumu na muthirareka mukorino ingire rumu na wewe mukristiano we muhonoku we kanitha ri uthiaga werekirie kite no gutuika atiri ena kiremba mutwe koguo we ni muhonoku no na keruri rwake ni kiremba ati ndaguo kwihia na wewe muhonoku onawe ona Jesu we ndakorete andu mugunda-ini amakora mugunda-ini manyitetwo ni andu ri ndu ara magikaga ri makora ri amakorire ri Jesu akiuria riu haha tugwika atia andikire thi wore utari wehia ne hure mutumia ucio na mahiga akihugura uguo hati ari mundu amena akora mutumia ucio ona ura mari nake mugunda-ini ucio ari na ihiga ari we tokora ndire ndo na ihenya muno gutuira ni tutuaga ati mundu to ni ena kiremba ri afataire gukorwo ari muraika nuona let me tell you religion is dynamic. It's not static. Look at any mundu on a sex by the issue onaga. They are dynamic. They are not uria gikurino kiambetie tene tiguo kiri umuthi. Ona uria idia abetie tene tiguo iri umuthi. Gathore kiguito uria kwambetie tene tiguo kuri umuthi. Ona kwa twekete no twoyagire andu ahuro mwene kwa twekete uhoro ucio. No manyitithanagio. Baba mutheru. Niguo araugite. Ogwa andu othe ndirigwa maiga arehe yake. Ndaiga gukwa kandu ndimatuika mahiga. Na ni oitene mugambo wa baba mutheru wale faino gutire mundu ngiacokire yule bishop omoiga ati kaba ndathime mahiga ndakira ndirega mabidi bayo atiriri karuirwe gata niko evolve ko evolve nginya maundu marathie mahingukite dynamism. Yes ati no kore by the urande timo korino comfortable tusabanagia nake na reki tukagutha kanyamu nake ukamutwara rere ciani kahora agathie akaheo twaini girasi twake twire tuthatu tene tene reke kwire ukorwo na date na mukorino urutete ko matanginditaga taru uria wataro urikari badita idari yao tare go date whether you come of age and you like them young udika ni daini urotarwo oino kana mutumia mwikira mwike oiki horo koro ri uci utha icio ukumutwara kuria guothe ukwenda na muisawa na ariona kiremba giake na pare gives a hoot ruka hidaga katuri ona tena heigo ri marakaga mambiririe o evolving yori ugakora ati ni marathi mundu agekiraga hudi nigetha ndakatuike ati ni amenyeka ari handu riu matiekera riu ndati ndagikira na okona muiritu ni kumukora etetie ena kawaini glass kanitha yao iritwa na ni ndi yakwa ina ritwa nitiguo wake no kire wikite ri no kiremba wikite ogite atia ohete wakwa ni ndiikite atia no hete kiremba no we muhonoku uri ugaga onake ni muhonoku muhoyaga ngai umwe na Jesu umwe na tikuga ati we niwe utari we niwe mwehia gugukira murehi undu umwe to mukiri nake ngomu kondo mutoe ngai mweke viko mutito theinie muranyururuka na nyamuithia menya mureta wana kunyururuka nyamukira uri ugikimende rekena ire kirite nyamu embekene kirite embekene ona ni arutire ekiraga kofia mutu is human asa mutu is human by the way asa kana mwamurani na mama ida marariho ni ande imire nyonete ono mwe mahida marare utari mukuru wahikitie mukurino that was a rare gem to was meka goguai ni mama hikagia no mura muhikagiria githomo-ini mario eri ranyita mwathi okamwira atiriri no nginya ohe kiremba wangira ndanywa ndiraigua tai iranjitai andike kinywa ndi kanitha-ini we atigwo kou ni na guja ngaigua ati kata ni ararutire kiremba makorania ati mutumia wake ari ona kio asante sana.
thiro rori kana ndo tosi ni turaga ngateko sio unaoneka kwa redo aja ai oria kani turaga tegere kumenyera ndo osigare akamara no thie tara uni wendo wa kuhingagira na kuburi wendo maru ni marorora muno they cannot be contained ai gira na kuburi maru me okumia nyingi magona safi wendo maru makaigura kutembea sasa hiyo tu umeenda kiasi tu hujaenda sana hujaenda sana gada uthikiriria na kia uigwa makoragwo guku my estates yes takoda ma pipeline na kuria kungi we igwere story yes kama wakiroka hau atire hakuna hatire ndo hakuna neguo ano gweterwo muthuri onge waka hau na muri ngimo hau muikarite oro hau na ndumenye no hihi ni arakumenya akiri wa broti oro yo my friend vio by the yes when you akomanya we no watamu na ria kimana ne ona ukira ukarigwa ati mundu nake mutumia aramenya uria kumwikirira karu yes muthimanda ile roguora yes o muri ingi kiaroria kana hendo tocio ndutoraga ocio waki asa so ile ewe hikira Jesu o waki eni ikoro kumalia yakaigana tukiriwa ithia ikire Jesu koretereire mundu akumwenda na hendo tocio riu thaici no kinya okore nigetha muikaranie na arabatara kaubara kiasi inyuere ni na itwendu na JB akainete akoria thiriri muthuri akiuka iguru ri amutumia nake oke iguru no ngihorerio ri ongi riu ni arabatara uikarage ukimenyaga okuo njifanya ukona na muikaranaitie na mundu kamenya muno ti wendo asa ti wendo muno hena ga convenience keho ni kotero igoro wa mitu iria yatonyete kwa mundu igikora mutumia na muthuri wake riko-ini me house sitting mari house sitting mogitonya moka marikia kuberegenya indo ciothe ri kiria makiendaga ri magikira mutumia na muthuri riu tutathiete ithuĩ nĩ tũkwenda gũtiga tuoraga mũndũ tutathiete no nĩ tũkwenda gũtiga tweka atĩa tuoraga mũndũ na tondũ ona tũtina muona nĩ mweka twega na ũrĩa tũtũmĩte gũtwĩrĩte ũmũthĩ no nginya tũrage mũndũ ri gũkũ ri twagire tuona atĩrĩ atirĩ na thĩna no rĩu ri inyuĩ mũrĩ erĩ mũrĩ erĩ katũmenye nĩ atĩa mĩciĩ gĩkira kinengera mutumia kindu gitagwo ki tondu mwa no nginya kiacha orago rendi akue kinengera mutumia bunduki yes mutumia maikaranitie nake miaka mingi muno ona gutiare mundu kimnyumba yo tiga ona na muthuri mari o eri tu yes mutumia kinengerwo bunduki akerwo riu ri tukoda orute wira ucio ni gathuri kambire kunengerwo mbere gathuri gakinengerwo bunduki yes akerwo riu ri tondu riu turenda turutire wira ucio ri reka tukunengere tondu we meini guku ri we ni wo gucagura no gukua we riu we tondu we meini ri na mukirera mukagua haha ri twakira tuona atiriri handu hawe okue ri we lekeria nyina wa ciana gathuri gakinengerwo ki bunduki akaina moico rithathi kiwa gakihana ta gikwenda kuringika gaikara thi gakiuga ndingihota ndingihota gwika atia kumuraga na meke iko-ini miaka 48 yes ndingihota gwika atia kumuraga bas Kande sawa. Kama huwezi kuwa, wacha tuone mama. Wacha basi, mageragera mutumia. Bunduki. Ona teziri ya keri. Akei tiriga. Mojakari. Nere rithathi. Aici no kuma maumire magithi. Magamuzika makiuma magithi. Atigo makiuraga nako. After about 8 years. Yes. Mwikarite na mundu. Well, I can die for you. I'm telling you. Yes. Ndo avendo ate gutiri ndo ongo kagatatine gakwa ni nawe. Yeah. Na indo mugeto ikina indo yugithagia ate no agagiku. Gatugtigithania. Akohorete rithathi we. Muti. Timora gitwo muri eri. Akohorete rithathi. Ogakua.
Aka igoro ragi rode vito. No la resistire. Ne mulagi ande muno nawo muno. Bueno la resistire. Ginya agathie gwika ni araturo ni hatondo he andu araguthirwo iteke. Araguthirwo. Agioka gukwa. Ake andu aria makarirai. Akarirai. Ikono la pulire triga. 47. Kakwira gathi kuiciru wendo. Pero ni 70 date. Date ni kwa tigaru. Yes. 70 ne wende. Ne akue. Ndego nginya karumbo karaina guku. Kara kuru kuku. Maisha mafupi. Yetagwo enjoy. Bora ni enjoy. Tareke ngororere riri. Ngororere kindu gitagwo riri. Ngororere kindu gitagwo ni enjoy kana enjoy. Bora ni enjoy. Bas kauri. Kau. Niko ndenda gukororera riri. Etagwo bora ni enjoy kagetagwo. Kare konga kuru. Ecigo mwana kese igaga. Auna igaga ne atikana riu no horo akiria wa kwendu. Enjoy song. Nana kana ko gaka. Ndika no naga guku. Kana andu acio magekirite guku. Maite thia kure YouTube kindu kia mbere ya rwimbo ruthakite baba gwikira advert cia njohi. Ala itikiriki. Na tikiju. Ona ti okana ro botito ase wa marigiti aramenya. Menya ro paru ro iguru. Ro mundu akiria. Ni mundu akaraiku. Thikagiriria icio. Otito asai. Thikagiriria cia. Ukana mundu rekera igego ria dhahabu. Thikagiriria icio. Ira cinde tonde. Yes, bas. Niko ngugwethagira na ngwiciria kana ndakona. Ni kana ikorira muthuri. Agwa ni ndakona. Ketho tugitigane nako. Muthoni ni agutwethera. Gwenda wigwe ciugo aikaga atiriri. Augaga ruona itai kindu gitagwo mapaparazi. Kura kararega kuma kumbe no wana. Ani ni ngurire haha. Kuri othire gwetha. Ni. Kayona akimenya. Niko Muthoni we ni ukonete? Nuonete lyrics? Ndenda lyrics. Cio ngwendaga citagwo lyrics? Kana citagwo lyrics? Citagwo atia? Unagututaithia. Andu igaga atiriri. Ega nginya riu kamwiri ni karanona. Kuma mbiriria kwiyenda. Yes. Wanyita. Na akauga horo wa wendo ndekwenda ringi. Akauga riu ni ihinda ria kwiyenda. Ukitaukirwo guo muthuri ri. Yes. Miaka ingi guka ri. Miaka ingi roka. No ukorwo wi mundu mukenu muno makiria. Ugika atiriri. Very good. Augaga atiriri. Acha tu niweke wazi. Mubaki na mshangao kuhusu haya mapenzi. Nataka kuyaeleza na leo. Tena waiteni mapaparazi. Warusha kwa mitandao. Wanyita? Mabloga. Ni mabloga tuiga meto. Warusha kwa mitandao. Muthoni. Aiga sitaki mapenzi. Nataka jipongeza. Yes. I want to thank myself now. I don't want any love. Ate unayemuta your baby, kumbe naye hana baby. Ana baby. Unayemuona kipenzi ni mushenzi hakupendi. Kwa ndo nikagereria na kama nyimbo hizi huru. Tiwa kuru. Mwana kazo le nikageria kaigwa tena niona kora iwe mwithi. Naona kora iuke. Aigo thutha miaka 47 kana 48. Mutumia akuna anagerwo bunduki akura themba ile we. Na pull the trigger. Na ndeciria keri. Na weno igwe unegerirwo wakira weciria wega. Yeni. Weciria warigu wamenya ndungihota ni urio mwendete. Miaka yothe mugareke gako ni kunjuraga njuraga ino nie ndingimuraga. Nie ndingimuraga njuragai. Yes. We akanegerwo. No na mikore kamenya ona
ndangĩkwĩra nĩ sorry tha wa mbũgua nĩguo kwĩre ũguo mbere atanagĩka atĩa kwĩra nĩ sorry akerwo ũnyite ũũ ũgucie gaka mwati goko mokyo okaliga gai nino wafungwa asa para ndokejera sorry jana ndetone nikukulaga bagusia tigane maisia le miagade kona ojeraga de kurutete rithathi no komecire kurutete rithathi riu hatongeraria tia tutingeraria niingire kwa baba ungireta andu kumeraga uria ati ndarwa na ici acio uria aici ndare cio makunjiraga ndoragwo ndambiririe kumahura manjuraga na niwe bora ji enjoy maisha mafupi ni simple unamwita mpenzi unamwita baby unamwita mpenzi ni mshenzi akupendi we siku hizi tikwaya haya sawa kuna kwa cheza 6 DJJ to 5-4 get tenders finest I'm telling you mambo inakuwa sawa kabisa. Oh yes. Was this guy who was lamenting on social media just the other day. Yes, and I think it is of course what has happened. Ati aiguja ndo dikano agatongora tongora niko kwena visanga ilo kora gikumari kumari jamaa iko ndiro magitangeri itinga ya guthondeka bara ira ni siezo amegunda thiokuo na ugando acio akundu ene migunda ari guteka mundu no agitwarite itinga kuu kaira mathikwa na bara atondo bara ri ira migunda ide andu. Yes. You see ora mugondo cio gwo ndi uyu wega no andu acio marakira makaiga maikarite ku miaka 40. Yes, 40 years yanko ndo ni makiroga magaithio tuciarirwo guku riwe ko mundu agiciarirwo kuna mundu uri urarora ukona ena miaka 30 na kinduri ndio ugaciarie kama ugite mwana kana agiciarirwo roko. Yes, koguo these are some of the things that thirikari yagu gutonya tonyerera tondu kuratuikaga ni nyumba ici cia kire irako ici housing nike kuracoka kuratuika hihi ati anga mugundo cio kwendetio ngano anga miaka cia miaka na itana ni ndirathiri anga yari na mutu yari ya mutu wale wa mutumia mukuru kuracoka kuratuika ati gutikoragwo na risi kute yundu nyingire yumiria ndacoka ndona ciezi wa migunda ri yathire kura akimera migunda yo ni yao. Yes, tondu ciari broko icio ciukite inyitanitio gukinya kiria nginya Juja farm koguo na akaigai magu ukorwo metiari barabara ndo ituikaniria hari akaigai Eragwa eriubeta kore gikumari akirite the other side. Yes, ndona ta muthuri uki nake akinegena guku akauga uhoro uyu wa maica gukorwo marituhite ri it is becoming even more difficult even for him by the way na ni umurituhire muno makiria na ni kuri maundu twitaga double tragedy tondu muthuri ucio araugaga atiriri ni undu wa ukunderu wa ciringi ri he was forced guthikaga ngari yake mucii. Yes, akamitiga mucii agikatia agathie na matatu na ndiakoretwo agikoguo even for the longest. Yes, agikoguo riu aracoka arauga atiriri o gatagati-ini thina uria munene naguo ti wa guthie na matatu. Aca thina uria enaguo munene ni ati ngari e nyumba mucii akoria ndire ngiriro akora ndire matawa na riri ata ni ihure. Yes, ametigite oku mucii kogore kuhurithio rahurithio tikuiwo ndu ciana ciake irakonia thari maithikiri family wau sira cio irurumie Yes, irauri ta ruthiko rwa nyumba ikahora ruthiko rwa nyumba Yes, ikatongia mutwe hanini
ametigite edi ndore cio na gore ikagwo edi rego thie nyingi ona igugetha igugetha nginya cabi igeciria baba wao nigukige mukiguthi kwa ici nenogirio ni ngari cio itwarithie ndari guthi na ngari cia muingi itwarithie na no amenya atena ihe igiri ye ici igiri ri kimwe ri ni ndikiraingirire nyamu ino iretwo ndui JSS oneyo JSS ni kiyo junior secondary gikou ni kuokera miaka kindu around 13 ki hau riu ni kwaja ucio no arari ati ndereba ucio no ndereba na he kingi nakio kina miaka ngirika ni miaka mugwanja ngaigana around there no araragio horo wao riu akoria riu ri nginya mahinya ma guthondeka mataka ucio ri ndari tondu arautigaga ni tondu ni arahotha muno gwikira maguta exactly agacoka kaigawe kuria thiaga ma weekend ri riu kundangehota kuhuthira matatu tondu riu ngari personal itigitwo cia kuhuthika weekend kundangehota kuhuthira matatu Nwanyita araheanaga baidhi akauga ega atiriri mundu ni amenyerere especially okoni mitoka yaku na service ya ngari umenye kuria gwikata ona kuguciga araika kona ko kwahoteka mahinda maya taru okoni ciana cie thukuru ri ko kwahoteka ri na nduthia na ngari yaku ri ruta beti ruige rungu rwo ri nwanyita no kone yakiria ri engeru kingi ungiruta ta computer ri urute ando okage gukora ina damage ukarigo damage eno riu arathondeka nyumba ni tondu nyumba no nginya athondeke nyumba hari ete bundi na hari ngari iraingirite acoke athondeke ngari wanyita na hatiri undu munene ucio angika mahinda-ini maya turi mahinda-ini maya turi ati ciana ciake iviru ni ihititie nothing much tondu he muhurire riu ningi utangicihura heinagana utagicinegania ndungima ground atuge ati matikuria aca ndungimacuria itara aca ndungimeka uria twekagwo aca tondu baba wanyu ni akuhuraga mena athuri angere matwarithagia maithikiri me hamwe ni kuya maithikiri yake na niguka oka ndona thina yo bara ona nja kwina micorori haria ukwirutagira haria gutwarithagiria uthiurukira hau nja eta athuri arĩa matwarithagia maithikiri kirabu kia andu a maithikiri ameta uke uragwo iko etoraga kwa mundu wa ucina tube wa ucina wa tube kana beni kana kurungwo beni ala mundu akairiga akaita kibaro nyirire kibara nigetha mbicokie raini acoka kwana nyamu itagwo garage kana pipe range na ararumia nayo riu haria agacoka baba wanyu by the way akaumira wira kana mugunda kana haria guthiete agakora ati we ni arona ni gutwarithitie guthiurukia hau oria tairie gukinyaga ni arona na ti kumira umerire nayo bara acha ndumirite nayo no hau mucie tu arona agatara micororio akona uthiete nginya Kangoco onina tairi uthiete nginya Kangoco utiria maithikiri ya baba wanyu wayo rutha no riu ino ni ngari ati ciana icio ni ikota kuoya cabi na nũĩ ngari ici cia riu icio cia riu mwana atonya ri atonya tondu nĩakĩonaga ũrĩa ithe ekaga ri agũthiĩ ingĩrie cabi aingĩrie cabi ri agambie nyogi ngari rume ri agucie ndina arũkie handbrake ri akinya maguta na ithe ingĩra bedroom nyamu ĩyo tondu yonaga igikinyio break igirurumio no ndacoka kuona uria maguru marekana kuria rumu ndaramenya maguru makinyaga maguta kiasi gani nigetha ngari ike atia ihote ku control nigetha ihote guthie ndari amenya mundu akinyaga na kilo cigana ai kinya na ngima yake othe etiguo ikarugera riko yarugira riko ni mucoke mwike atia na we ogiuka kwanja riu ri arauga akauga atiriri ciana icio ciake ciatigire ngari o hau tondu nduri agikoni yarugira hau ni aingira hau uguo makuruta atia matake kuruta mamitigire hau uria wakinyire mbere ni babu wao igiretia mutu akinya mbere ri ngari ya nyumba akinya mbere ri ritha akinya mbere na githĩ thiu tiakĩhũrĩre mũrũme mũrũme nake ri
na githiti hende thino wa Rukagina kana Matara Sacco kana Wakadeba kana Runa hau aihokete horerete muno agiciragia maundu maria mothe matinda makihandika umuthi wira-ini le maundu matinda wega riu aicoka akihurwo ni mutumia akimuria riu ri oria magitanaga ukinyite ha ni hingo twahituka haha banga-ini turambata muthaiga okugona ndukiri kuraihu aca ndiri kuraihu ndugakirugame handu uke mucie direct kai kwina kiningi na ithe ndirakwirite umuthi hena mucemanio ndirageraga haria humurandi wa muthuri murata wakwa botige na mucemanio ambauke ambauke gwika rukahingicanite no kotikanene uguo muno no kaundu kanini ndui we nawe waragia na ugitemaga ndeto ithe ti unjire niki kiuru ndi ihe ici ciaku thiuka wona aria mekire kira ngiuke hivi mundu akwirite thiuka ndukimuria kiuria kingi akira ngiuke Gajuke. Yes. Okaradi. Yes. Ogaikia goko. Kana ko ni uri service ya nguri. Saka murango kana kanini ka gate ri. Ogaikia. Yes. Okahingura. Hara wigaga ngari ukamiaga. Ogaikia maitho kuria mbere. Ukona nekwiririe nyumba ndramenya nekwiririe nyumba. Ndramenya wega. Ugecia ni mukagu wa mitwara hau. Ni nake akoigwa kauma. Ndegetha ndukamuragire ciana. Neuma uri ni wana metugo ria cia matinda makiruta makauma na muiritu wa wira me hau. Yes. Menyitete o tene kumaka muiritu wa wira ahorerete ki Rwe na ciana nene umwe wamita JSS ukoria kwani kurienda aje Mike oyo ni wira wa Mike niwe wikire uguo ukamba kuhorera ukomba kwaria ugathima wega ukona ngari iyo ri riko hau iri riu ndurona no skati ukona riko riu koguo kaingira na kuria wakora kabineti ciothe reigire thi na thambia vaivo ya ngazi koguo utiga damage ya ngari ri ngazi ndirakana matingiruga maruga na thitima maruga na tokeni maruga nacio matangiritha nawe ndengiriko kiu nikiri mwera kiruga la thitima kama marahiuia mai nakio kimono cio thitima mwana ngaci atire kindu aca tondu bible uri connected tondu mugite mitungi nja connection iyo ni thukanirio ni bunjangirwo ni wiki atia riu wi mundurume akiuria guthi riu ri ngwendaga kumenya rugano ruru ruthiite atia ugakirwo riu ri mwiritu wa wira akaiga weima na kuu thutha akika atia akihugura nguo no naiguire ngari ya ruruma eciria ni baba wake mimi nikafikiria ni wewe nilisikia ikiguruma na nikasikia imetoa sauti kubwa tena baada ya kusikia kidogo nikasikia pu nilisikia hiyo nikakuja kuangalia nikaona huyu mkubwa akitoroka huyu mwiritu wa wira riu rakwira iko chana cia bakirete oguo cicieri ye ciaku cietereire uciurage ucirekeria cietereire na tondu icio cikoe we maita maingi ndurwaga uguo muno ri riu ciehorerithetie riu hau cikiugaga sorry we ugaciira go to your bedroom you are grounded go to your bedroom you are grounded wanyita yes na mutikuria no kaiga mutikuria ati matikuria utuku ucio wanyita yes we hena punishment ire utire wagicoka riu gakira nyina ciana atiri riu ri ngari ona kono nyende ndingikiuma hau ikauma hau ndehariria na mabundi tondu riu kuma ni kuga hei horo gutigwo hau na gutie kindu gia gukamatha ici ni gutukia ona guku gutire kinya karubau kangeigwo hau savizia savizia moka nende metirie na manjira macitigirio ngari thiini
Ũkaigĩra gakari gaku wendete. Tondũ karaingĩrĩka. Ũgekĩra oni. Ũkona nĩ karakia kĩ? Matawa. Kila kĩndũ. Harĩa dashboard. Ĩkaruruma. Ũgeciria ũrurume. Ona kũgambia ũguo kahoria. Nĩ inegene rĩrĩa rĩauma hau. Ndũramenya nĩ kĩĩ kĩrarĩa na kũu thĩinĩ injini-inĩ ĩyo. Fani nĩ ĩrarĩa nĩ yumire. Ĩrathiũrũrũkĩra kũndũ waya-inĩ. Na nĩ gaitire maĩ. Athira itawa ona rĩmwe ngari ĩyo ĩnarĩo. Rĩu githĩ ti ũgĩeterere? Yes. Nĩweterera? Ũkauma ũkamĩhinga ũkauga reke ĩikare hau. Mũndũ ũcio nĩ araigire araiga atĩrĩrĩ. Yo ngari ĩyo rĩ nĩ ĩraikarire hau ciumia igĩrĩ. Ciumia igĩrĩ? Yes. Tondũ rĩu gũtirĩ insurance ũngĩra ĩgũthondekere. Ũngĩkĩra insurance ĩrĩkũ ĩgũthondekere? Na insurance mahũraga maiguĩte ngano ta icio. Uwa la. Who had to advise you na nani? Who is going to advise him? Yes. Iyo ni kaba ahora mũndũ wa kwĩnjenja ũkamũria rĩu rĩ harĩ ũndũ ingĩteithĩka ngora atĩ iyo ũguo gwĩka ũguo gũtaranagĩrio na anti terrorism ĩrĩa hagwo terrorism rĩu after 2 weeks rĩ agĩetha bundi ndwe ti wa ngari. Yes. Wapera bundi wa nyũmba nĩgetha ũrute rĩu ngari ũmenye ũrĩa kuma harĩa ĩkĩgucio hau rĩ no nginya ũkorwo na mahiga na mũthanga na thimiti. Yes. Na bundi makorwo me hau yagucio rĩ nĩgetha ihoro rĩu rĩa mbere thingwo na tondũ ndwamĩonete wega na kũrĩa mbere rĩ ũkamĩona wega ngiruru yothe rĩ kaput na nĩ ũragĩte nginya mbombo ya maĩ. Ũgetha makanika na no ngire kĩ no ngire mũciĩ agoka mũciĩ. Yes. Ũkaigua indo iria gũtarĩra akwĩra ũragĩte kĩbũgũ kĩa maĩ koraga mbombo ya maĩ ririeta no rĩgũrirwo rĩngĩ matawa no magũrirwo mangĩ mothe ucoke ume hau igũrirwo ngiriro na nĩ renda bamba njerũ bamba ya mbere njerũ na nĩ mondorete kĩrĩa nĩ mondorete ĩtagwo ũndũ boneti nĩkwenda kũrũngwo boneti ĩyo nĩrenda kũrũngwo na gĩcicio nĩ gĩkuũ no icenjirio ukamune ni approximately biata hakuna ti pesa nyingi hiyo si pesa mingi lakini kama tuko unaona kama tuko na 150 hivi naona tunaweza tuzunguka hata kama itaisha haiwezi isha lakini wewe budget tu na 150 girigana leo 50 kajitu alingi gakuri nijitu alingi Learioni atiwe kama uko na 150 hivi tunaweza jaribu tuone kama tunaweza go around atina tuombe Mungu isikuwe kuna kitu ndani ya engine ambayo iliguswa. Yes. Tuombe Mungu sana isikuwe kuna kitu ya ndani uko kwa engine ambayo imeguswa. Unaona imevuja hii pump ya maji unaona na hivyo hiyo imemwaga. Sasa unajua sijajua vizuri lakini wacha kwanza tutengeneze hizi za hapa juu kwanza sasa radiator tufanye nini hiyo alafu tuangalie baadaye kama hizi front right hizi tutapata hii bonnet tunaweza pata na kitu kama na kunaweza ongea na akina nani Karozi huko na akina Kawaya pengine unaweza pata hizi za nini za salvage lakini hiyo upake kama 30,000 hiyo mataa sijui tutatoa wapi na unajua tutachukua ile original tutachukua za Taiwan moja hivi tuseme kama tuseme moja ni kama 15,000 ni wala gutarira tutikwa mataiwanu na mavida ka akwira wewe taigirigana ria 50 ngoe ori iyo ici cia kure ire ndangirie ite cia gucoka thukuru ite ori ukira ukira ndo ati ngari yakwa ni yathukiire nyumba wana ni kwamba kumithondekithia ni kwamba kumithondeka kayo rege kuwa kwa athuri magithia handu ukarogo by the ithatũ korwo ri hau tondu ngahituka hau exactly the ithatũ tugakorwo umirite haria turako ithatũ
Magacoka magakwĩra atĩ we ndagũcokaga mwena ũcio ya gũthina agũcoka na Nyĩrĩ koguo rĩ akũrage kahe mũndũ ũngĩ ũracoka ũguo mũcokanie nake koti ũguo kũiga woe Uber na nĩ yĩ ciaku cigũkĩte ũguo tĩrĩ kũhinga thukuru kama ciũrage TV kĩndũ ramenya mekũhera marĩa ika nĩo tondũ we ona ndũkorwo na thaa icio cia kwĩrorera matũra hau meroragĩra movie no mwana utuĩka atĩ nĩoya matakaya agũhũrithia na arahũrithia mũciĩ koguo nginya nake bundi ũrĩa ũngĩ nake nĩ arakũra atĩ harĩa nĩ hekũrĩa 30,000 gũthinga hau na gũthondeka makabinet gũthondeka cabinet icio gũthinga gũcokia baibũ ĩyo ya gas na gũgacokia ũguo hararĩ nĩgetha haikare ũguo hararĩ agĩkũrage rangi nĩ watigĩtie gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩatigarĩte mũgathiĩ mũthonginjo mwageria kũrora marangi macio mũtiramona mũrona mothe mahanaine mwĩna bundi ũcio mũkaiga maya mothe akĩrĩ yerũ Oga ni ero ũcagũre nĩ sendi ĩrĩkũ ũcagũre sendi wewe naonanga kwani kwendesha kitu ndaici sana si ndio service ya ngari waguo ukorwo na thefo muthuri ukahitha hau ukiuma kwa ni wina ni uramitiga ukorwo ni uramitiga ri tiga ikia thefo yes andu amenya matingika atia riu ri ndikionete gutiri undu muritu tondu nginya mugeithie kanitha muicana managia na ngari ingi mukahitũkana ni ukionetio riu ngari hitukanaga na guthi no ri ithiaga na nginya gupaki ni kiwe gupaki bio ugicoka kuigua uraigua kingeria rungu rwa ndai gitina guthoi kiria rungu rwa ndai ngari wendagia macuma wethaga andũ a gũthima ĩthimwo kakamĩtwarĩra kawaya no kariganĩrwo ĩthimwo na ĩgacomoka warora ũrĩa kĩratonyete rĩ ũkĩragwo kĩrarutĩirwo hau nĩ andũ rĩ na gĩtirĩ handũ wagĩtwara thibitarĩ kĩambe gĩthimwo nĩgetha ũmenye ũgũkĩrutia nakũ kĩ handũ ũkerwo na thĩinĩ gĩtirĩ na internal breathing na nĩ kĩhĩ gĩaku rĩu kuma hau ũrĩonagia andũ mbica na hii gari ilikuwanga yangu hii niko na gari kama hiyo mundu ni amenyerere muthuri tusabi twaku twaka mataka especially ciana ici wona ciambĩrĩria korora tone cikagikagia maitho mwana kĩraikia ritho gĩkũragia tenda ndikwa nĩkĩo ũtathomithagia gũtwarithia ngari itha savire ufio tondu nä kä rä u nä kä ambä rä kå gä na interest ngäambia kå gä na interest kana å kä re må ndå arutaga na yake nogake onyokari mwena må thenya ona må ngakona å nyitä te steregi ä yo ya ngari å guo we å cio nä gå ngakå raga we å tathiä te betans wä ra nyå kwa kå he mbia agå tware betans å twarithagie yake no ä no nĩ wajigua hii tondũ no kũndũrora kaigua mũthenya ũcio we na caitani mũkarara gĩtanda kĩmwe nĩ wakamenya ndĩ mũragani ũkamenya gĩgakũnja mũting'o ona ngĩtwo mwena wa ndereba ona kũngĩko kũhana atĩa ona gĩtingĩikara na ngari ĩtarĩ cabi nawe gathuri aikaraga kũrĩa kĩrĩa kũrĩa toro kerigĩte kũhũrĩa nĩndamũhũrire ngĩmũrie ha heka handũ twathiaga Kenya nĩngĩti ndĩraka ngĩeka nĩngĩngĩtieka Kenya icio ndeto nĩ ngũkũhe kahora reke nyambe ndĩkie kũmĩaka tondũ ngĩgũcemania nake kĩndũ ta thaa 10 twacemania thaa 10 akĩnjũria atĩrĩrĩ na ingĩruta kĩrĩa na ingĩruta bamba njega ya kĩrĩa ya igana ya igana mũria ngari icio kuona bamba thaa ici ya ngari ya igana ũkũruta kũ atarĩ hĩ ciakwa nĩkĩ ciĩkire ai kaita njokire o gũka hau by the way ndatiga macabi ngari-inĩ kĩhĩ gĩakwa hau gĩtagwo ngau kĩarurumia ngari acomokire na ngĩti atirwo nĩ rũgiri rwa my neighbor hau kwanza ciakinya mĩaka ĩyo ekume mĩaka 12 ũmenyerere piũ mĩaka 16 ũmenyerere piũ no marĩtwarithia
Mario gathuri gaka ri kendete o riki. Na ithe ona ngore. Miake yo tha nguite tondu ugikuagira na mudia la kiori. Kionaga guthie mbere ni D. Gikiraga D. Nikio ni D. Na nikio naga nigetha wikire uria wikaga. Na kururumia. Thio riri. Riu thina ni atiriri ndoi ku balance. Thio ri akoragwo nayo. Ona rio mundu mathia betanzi gwika atia. Tondu Ola no ale tamoya gatanzi atwarithia. Agitwarithagia muno. Thio ri akoragwo nayo. Practical. Yes. Riko. Asante sana. Asante sana. Etagwo Sharo. Charles King'ori. Charles King'ori. Kono waruru etagwo mahende momu. Araro mahende momu. So dio gwero raro. Yes. Tigana mwathani ramu. Yukire regera na ramu hakire mwehokoi. Ramu mugira. That's some dry bones. Yes. Ndakurete horo mahende mari momu. Story kagereti muna let me tell you. Henya mu ireto kuria Ngeretha na ti Ngeretha America. The Epstein files. Yes. Neka kaundu kambiririe kuma 2017 gakona na maundu ma sex trafficking and all that na underage girls na gathuri gathanite bururi ucio nereke ngwire ngwira maundu ma waganu uthiri ko magutiga matiku ma thutha maitiga kuma thutha by the way moka kahora tiga no ta guku maundu matarumagirirwo tondu guku maundu matirumagirirwo na ningi guku no uhote kuhakana mundu ciringi na mundu na 50,000 akire na akire kaimana ri na kadakaria na mirongo ina maskando mothe makuwe namo. Mirongo 5 tiga ko imeiganu. Mundu akire. He gathuri gathanite bururi ucio na kari okuo. Kaka tugwita ithe wa kiriri ithe wa Chelsea. No akona. Etagwo Bill Clinton. Bill Clinton. Na mutumia yake. No amuona. Etagwo Hillary Clinton. Ani mari kana twenda kaide twenda akahikio ni mumathai. Wegitene ko matwarira ng'ombe. Ng'ombe cie muoyo. Makiuga matire na kono kwa kureithiria ng'ombe. Cia maguku. Magira matiga ng'ombe cia maguku. Yes. Gathuri kau hinde ya wathani wako ri. Ni gakoretwo hesikado moya karingite ari njaga muno. Njega. Ni njaga pio. Akaguthite wega muno. Yake na mundu etagwo muhiku etagwo Monica Lewinsky. Ndikani uririkana ngano icio. Kandi cia tena muno korwo ni gutu ndirakuruta mutwe. Ndabere ya gucoka cross a home. Yes. Ehule. Bili re ekala Clinton ya wathani ni. Ne na kamuike igite we okuwe. Eto Monica Lewinsky. Ndaketokera ko wabici ndiri. Akahutagio guo. Kale ka secretary gake. Akahutagia guko imone. Aketoko kaguthoguo. Akahota gwathana. Polori la ko mukenu. Moro ko ni na gwathana ri. Moro ma wathani. Ucio by the way akochonjo. Yes. Akochonjo ndahana nginya andu ta uria ta Trump. Ala makoretwo na maundu here and there. Na kana George Bush. Ora gutikaga ati ni oragithirie no oragithirie Mohammed Gaddafi and all that. Maundu ma wathani ali sawa. Bila alikuwa sawa by administration. Ucio ali sawa. No kwa nginya ni maundu ma hikiri. Mundu ucio e maundu maingi muno mumugite thutha nginya umuthi uyu. Yes. Leira mairo icio ciretwo kiria ri cietagwo iretwo the Epstein file. Yes. Cia somebody known as Maxwell. Yes. Ne ohirwo by the ohirwo miaka 20. They got in around 2017 niguo hiro na mohiro ni undu wa maundu macio no riu ri ni kwari na maundu maingi muno mari kana document cia na maundu maingi muno na pages nyingi muno cia maundu maingi mandikitwo makaheano riu kutuikaga ati thiini wa ni atuikaga implicated akiga ari financier. Yes. Gathuri kau Bill Clinton. Kule Heather Young. Yes. Young. Ali financia.
Ma underage. Eddie. Ograna, go to the thing or document is your dollar money made to live. One etago former President Clinton. Yes. Is mentioned over 50 times. Yes. No Anita. In one instance, one of the Epstein's accusers says the financier had remarked that Clinton likes them young. Yes. Yes. Referring to the girls. No, he. But who likes them all? Don't know. Nobody likes them all, but Kadulika kari. Kadulika kari. Nekadulika. No menye baile we olika ne hidaleu. Mutumia wake ne arogamire nake muno. Arogamire nake kidete. He got accusation is just your the rest of yana bere. Eni. Na akiroga na muthuri wake. Yes. Na Monica nake asoka ni kia hoja tondo le thaka hoja gukono grandi ukona kodwa hoja tori. Wenda kanaga. Asa. Iga ne damu iga wega. Eni. Na maundu maria tonagira mucii ndamuonagiria wabici. Oi. Kakuri mukibanga la ngoma ri. You see? Yes. Leo ni hodagire ndeuria atiriri umuthi. Tiga hii no aga Hillary no arore gathuri gaka riu akione riu gakore karorete kumana yes gacoke kwa hawa ndui ni gakuru riu ni gakuru riu arore karorete ndui no by the no igwe ni matiga na tha ici na magaya na indo na igwe kwanja kiria getuma ati atigwa ati araiga ati gathuri gaka no mahinda macio mutumia gaka ungiona hindi wari mwaganu na riu no mwaganu na ari na evidence ya kuonania mundu cio ni mwaganu kiri mwaganu ati taru statement ite taru taijere nyina agare gwite kigo take ati who likes them young. That's enough statement. Na vivainanzia moke mareo ona kohoteka moke na mugithi kohoteka ni moke na ndege tondu mbeca okire na cio ni no te imagine statement ite akari na mwana uyu umwe kaide tukogeta go Chelsea yes na mutumia ucio wetagwo Hillary Clinton wanyita yes riu ucoke ujire you tell me takwira let me tell you maundu magi na ni mona makiuma mundu nginya akua irima-ini kawaganu by the way wekite 2014 na gakihituka gutari mundu ona uti mundu wamenyire na uturako gakobobanio guo ugacoka ugaringa thi Karigathi wajuko gathi ku Friday ya rucio rucine mugathie kuruta mwiriri kotonda kotonda na iko ni kurutitwo kuria thiini rutitwo we haha ndo makuonagira ona we hacine kana we hacine thiini mere ona ni cokagirio mucii na kanitha-ini okana oindo kiwakinyio mucii kona ngari ya borithi ya kukwanyu exactly yes atwe wo mwere ona ndokuona hazi gokuona GK thank you yes ugasokio mosari ugasokio mosari tondu kwena court order ugacoka ugathikiririo court order yo ni thina niki ugatwika ati ni mutumia wa muhuragira nguo riu niwe ukite la mwana wake arenda aliko na izo alisiana mutumia wakaga every Friday kuhurira nguo kwanyu mutumia kwagwera mama fua yes kwa metako mama fua yes mama fua riu ni arandi wewe proper na content arenda mwana wake mbere yothiketwo exactly aliko na izo hari indo iria iciaku ikegayo agairwo equally na ciana ciaku yes na ti makoro mwana ucio asa ena miaka 6 na mutumia kwa karigo hinya urarutaga ku na ndwari warwara mieri 3 ateri maundu make taru maundu marari agathuri gakari kamanga ni gakuru yes kabatiri ukoka horeire gagitarani na the elderly exactly yes no gakagatiki gutarira mwana ona nitangike mutwarira
Tera kiro karika na statement yo. He likes them young. Yes. Statement. Odo kama nagera mwana kwa gutarire. Ona dudu ya thuri ndagire kwaria. Asa. Agithie kwa le kero no tuthikiria maoni ma andu aria angi. No bill. We bill. Bill abohorere. Ndeto cia kucie na thuri. Abothikiriria igua. Yes. Kwere. Ngana kwera kwe maundu ugikuneka. Thaisi na we no hoti wa kumakuneka yes. Makuneka yes. But a time is coming. Tona ke mucukanire. Mucukani ne ani natural. Tondu wariri. Mukivanga maundu ma no ngimeka ri. Akwiraga maundu mothe mesawa. Na ndarakuwa ni repercussions iria cietagwo immediate. Hatiri undu ungioka maumire. Na atu atajuaje. Itajulikanaje. Uta imagine ucokete kuigua ati ndirathiko. Ati na nugo tuhaririirie mathiko maku we. Bio by the way. Kiumia kegima. Turabecamanio. Azoka igua ndirathiko gukorio niki. Kwina mutumia. Ureko wahuraga nguo kwa Mansai Moi. Okana mwanai. Akotioda. Osiasi. Ukoria atiri ati wahuraga nguo. Kwa mutumia kora tuika ati ahuraga nguo kugo Tuesday. Na niki arakienda ukihura nguo. Ngweci amona neire na Mansai Moi ko nyina aburu athiete na bari kidogo. Ela mwanale ndaliko gona hizo. Era mwanale ndatararia indo-ini. Era ndio miaka 15. Yes. Kana 14. Down the line. Yes. Wakire wewe kama abracadabra makuna agekira pio. Vio. Wakakira. Kahorera na wenda na oru. Rege hana tara gabaka undu. Ukamuikia kanyamu agakira. Ugeciria ni ugutura. Kana ugeciria ni omegukua mbere. Ukarikathi. Nikuja peupe. Athuri ukagwa morani atiri. Ate mama vua. Ucio no. No mutumia wa mahuragira nguo na athiaga amahuragira nguo o muthenya wa Tuesday ri akoragwo kuna kene kio mutumia wake ni agithiaga wira-ini o muthenya koguo na waganu uri ngigera nyumba-ini uyo ti kondo konge ngeigua gathuri reke gakwendekaga na kau Oi. Asante sana. Nimetabini ya kamemeka kamwe ginigeto Mansai Moi. Nina nigeto katatoke homoka. A beautiful evening. Ya tariki inya Januari mwaka wa 2024. Umuthenya muthenya wa Thursday. Gehoka maundu maku me sawa na mechonjo no gatindikana na muthenya wa kuria kwagiriire. No ndirakurikania twina thendi o ithio wona twara ndigo ko twina besha vari cia kunengereria. Turari horo wa ciringi 20,000 iria tukukorwo tukinengereria andu 10 ithaini riri tuthiete ugo tuthongete guthonga nginya haria turigitirihira tabarira ya homuka ithaini ria thainya cia utuko riu nigetha wigwatire thendi turakiaria uhoro wacio turari uhoro wa ciringi 20,000 kuri andu 10 tukari uhoro wa ciringi 2,000 kuri andu 10 na tukari uhoro wa kio kira kinene gia ciringi 300 we ukubatara guthia haria ha paybill wikire paybill number 919155 account wikire kiugo kameme uthake na ciringi 99. Asante sana na hivyo tukote kunegereria kimaji kama maundu maku makorwo me sawa bagithira mundu witagwo Panel Wainaina. Nimesalimika sana wewe no kuhumukira na ma comrades. Asante na Bidan Kamau na mundu witagwo Julius Ngoge. Matuthigagiria me university mathomaga thaa cigana manja no mathama no gaukirikira gute thaisi gute ni irathi ticoketwo. Asante sana hada uthikiriria nyimbo cia Jay-Z ri agwo Jay-Z Jay-Z kauti mwini witagwo aigetia ndio aigetia kwa gosi aigetia Kardashian Jay-Z Kimo maikagia bado nako ona yi kana Kanye West ndio aigetia Kardashian Jay-Z dikale wa J-Lo ndio kule Jay-Z na J-Lo kule J-Lo Jay-Hi J-Lo Jennifer Lopez Jennifer Lopez gwezi ndio muiketie na mbekuo we ona ile takalomboka kaine wa Sami na Mina waka ndio ile tagono ndio ni he mundu ineta rubaru hindi ya World Cup hiyo tukimaka tokeria ile rubaru no ria tina ruina woni sangare wa guku
Makagabagia ndwe. Neruo rukweli. Makihura na mekwanju. Ndietekagia neruo. It is time for Africa. Mekuo. Sala mekuo da jido ke mamanya. Ni okete ageso le weso ni old school. Acio turaria. Acio turaria oro ni agogoyo na ku. Riu kwina agiri mokete thutha uyu. Ona kairitu gaka getagwo ata kairitu kana kainaga ruboro ya rwakeria kaigaga horo wa Diamond in the Sky. Getagwo atia? Rihanna. Getagwo Rihanna. Rihanna jigo akiriatu wa no mwaka. Uciana ciara nyina ngari. Batwana netio nyina ngari. Rihanna. Kana kamwana mena koi. Omwana. Ena kamwana mena ko. Da ha ko hita kinya le uri ako. Ati kinya koina. Visa ile ona nagi ihuragwo. Ahuragwo ena ihu. Thie ndamuona atari nario. Ndira ko kende onete nigena ndoga he. Ona kana ali buro Facebook. Usia kuzia no kinya koroni akufuata. Ali buro Facebook. No akaithia mundu witagwo Kioi. Amurera na rega Jay-Z. Ameoa Beyonce. Oh, Beyonce. Kumbe mundu witagwo Beyonce. Ni Beyonce. Riu ritwa riria rikuriganagira. Beyonce. Ni aini joyo mundu witagwo Elephant Man. Aini. Ora ina gakiria that's all. Ego kijuria Beyonce indete ruriku ri. La Kardashian. Kardashian ri. Kardashian ri ndimui. Kardashian ni moyo ndo wa mamu wao. Ndo wa baba wao. Baba wao ri alikia kumaciara ri. Atuikire mutumia. Ni athungu. Athungu meka nyama. Taimagini zaru reke guciara ciana icio ciaku. Riu jokana nyambire tha icio igwete ndatuikira mutumia. Tugotuika mutumia. Wambia gutira tuigua gatahe mutumia hingeirwo thiini. Ire waciaraga ciana icio waku ciaku aregete kuga ndio ndio ni mutumia hingeirwo thiini waku. Ora baba. Baba, ni mamu wao. Baba no ahike. Mamu wao akirio. Athungu. Mamu wao arioho. Gwiraga athungu. Ona jigwa ni turumagirira. Jigwa ni tumaga thutha ngari go turama thutha na njira. Tuthiete ku. Taimagini mundu ucio ciana icio. Ithano akoni ithathatu. Iria ciarite. Yes. Agaciara ciana icio akarikia. Kuma gwa kambiria kumundwa macindano maria makiria ma estrogen ma hormones. Nigetha atuika mutumia. Akaimia nyondo o ciana ciake imwiroreire. Ocio ndangikiriganira Kardashian. Beyonce no ariganire. Thank you mundu gwitwo Mheshimiwa Kioi. No igwa kona amenya Jay-Z ahikitie Beyonce nake. Ania makia. Uriona Kioi ti munini we. Kioi ni mwana. Kioi ona hindu ahewo gitiri. Andu matiamuheire tondu ati maiga kaituhe mwana uyu gwiti. Mwana ni anene ari. Makia ni igana. Ni igana. Ali agathukuma tarume. Ali agathukuma tarume ari yake. Asante sana.